Ngoi uoko kwe mundu kana wanjara wangi. Wana uza suzuki uli anjara wangi kwa kwa vana kada. No ala vada kuna ola mai na watirire. Yobe no ya kwa. Ya kore akini no ni ngurira. Makothe ni kinyujo ni mwathani. Eno iri mundu ko kumanja. We wonaga maria mari hitho-ini ma thengi ni makothe kunyua Yobe no ya kwa. Infatira mundu mutheri. Ya kore akini no ni ngurira. Wakire mundu murume ukira ainukage kiroko ta nguku na nginya mwathani ono cio umwikiriire uguo ni undu wa gwathika ngumo no gociro gucokerera mwathani mwaramirie mihaka ayo wira to cia karuta Nimeweza ngwira kagure no lakini nene ngurira kindu giki guti mundu ungibothira kugura kagure ndiko gweta maita mairi wego kagure ni nani kagure is either you respond or I respond kundu guku ni namakui na mundu ria mbere ndigwetana ringi ngino irimo Makothe atiriri it is today amwiteni urenda kunjira niwe it is me nani yani tikurota ndirarota niwe how can you dream ungerota atia riu ndakariu ni hindi uri mundu murumeka omendo ndukanume no irimo kiruma naye ndiye ngi urakoragwo uri kiruru kia for example ya mundu murume kiruru kia mundu murume ni urenda ndakwira riu ono gitu hari arume uguo riu ona no kuigua na ningi kati amwite ni we ko riu nauka listen mundu murume ni magambo Makothe okanete muno ngerete tondu ariri riu nginya ka disco ni uri ndwa uri dia ukaheo kamwe ndari na nikaheo karia nyuaga ngwira athire no irimo riria ndari motuka mai ibaru ndate wewe ndakwa riu ni ndiraigua ngwendete uguo tauga gukwenda uguo riu munthe ni kuobio ndakwira atiriri nginya riu ona mahoya makwa makinyite gukinya igu thikiriria mahoya nduire hoyaga riu ni makinyite mahoya nduire hoyaga riu ni makinyite arora one riu ni makinyite athire no irimo arora one mahoya ni makinyu but urenda kumbera ni ngorwa ni prayer item ndakwira ni nduire hoyaga ngai akugarure ndakwira ndaigua ngwendete tauga gukwenda kumena tigukumena gukwenda ndakwira ngwendete ngarikia riu nginya ka disco ni uri ndwa uri dia ukaheo kamwe ndari na nikaheo karia nyuaga riu ni mwetanirio ni na ogiranga gura kuja kama baby come ngugwa ndakwira ona ngigwa ngukua na mugongo tagwa mugongo murukuthu tagwa mugongo ndinagwa murukuthu ni twende pole athirire ino kugwira ngari na irathira nyumu ndukarute kiratu tuthithie amwite twende era bishop athire you know bishop amwite ni murie tigana bishop kuu ni kwa bishop wa muru bishop tigana nake bishop aciarirwo ari wa kuvuja we waciarirwo ari waki riu wenyitire haha wega anyitirite wega muno ikatirire ndukarute iratu ni murie muno ni uka ndukanyitirire Makothe na niki nikuruta hizo tunga kiongolea na kio Mkatiria na maisha anaka maisha marasa ndiye amona thima muture wake mimi usagadete sisi ya mutumia wa reverend ndiye tifagia na umuthikani mutijiae ukuni wa bana koro wa isuma mbiu ate ni arenda kumengeria thinari mbuke wa muthenya ngirwa ngamumundira na mwete nginya ndana mbariria akacokire auma akinathi yo na kongithio ugo ni guciumburania
mbera nginya thuria cia kanitha nginya kire ndwagĩrĩirwo nĩ gũkira mbere macia mani ũrakira mũndũ makanitha wa Jehova ndwagĩrĩirwo nĩ gũkiragia tondu riri ni ngumwira ni tondu riri ni mwira ni okoe life ya ruko ya mutungatiri tondu mutungatiri ni cio kwi mukathi kwi mukano nginya muthithe tatiga ngũrie ndetikira kumwira cionthe ĩĩ nĩ naigua ndia ithiatha tatiga ngũrie wana takwaria ciambia ũrabeta ngiri 20 cash ati 20 kana 50 nacoka nacikuma ino kwina 52 ate icio ndere nge kariuka gitanda ringi iciria ngiugasa hayayaya narigwa mbia ni ngutanga ugasa tiga mbikari na mbia mufuko lakini wirwa ngoma ndiko tukumekera ngoma wangayote na muruti ukweli na ndangiuka kuniforce kindu ndarenda acha tiga no korwo wesu meyo mbio nirauga ni ndakipota ivo tukinyanite nake tondu ni muthomu ni ngumuonia ni mofaya ni ngumuonia ni nake nima ndakuthakira mutungatiri ugu arenda lakini mutungatiri ni weka wega na no wathie murethi ni siru ndakeruta ati ndiramwikirira nima mundu tukunyire mai Unyure iria. eta watirire Kana ngohe kario riuko. Maguza mundu ciengi ciokaga kubonoka ikiuga machozi ya simba Good. namba ile atwaga tukaenda rumo In fact we no gute watetera ini. Ukithia ati kwihonoki. Ati ndi monoku. ate Ndakwira atirire mundu wakwa. Uri ndoraga rwimbo riu. na ningakuvira rero kamathia Tukaina. kamathia njuu Ndio. Ona tukaina. aya We. Kai. Haisia. ndi tokareke Ungiuneka maguru ma tungika ata. Ngai ndaguthaitha ndugakinye kamati kau. sawa Nĩ gũkũnyororokia. akamunyororo Nĩ waragia ta mũgũrũki we tũthiĩ. yani no iri mumuthe gokerete atira gutura gukurakari kugu ni muretha cio Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ ũngĩikaraga ũrĩ mũrebi. Niĩ ndĩngĩikaraga ndĩikaraga ngenete ũguo rĩu wona. Ngakũrugĩra tũtumbĩ, kila kĩndũ. ni ndiretekia niwe Mũndũ wakwa. Yani ndakwĩra ũrĩa ũgũkunũrĩirie ũguo no nyende ũcio no ahĩtũke Guinness Book of Naya Records. kondo gwĩtagwo atĩrĩrĩ I live bar Mani ũkũgwa. tiga one I want to fall down ta mukona itĩrĩ We. ĩtagwo mũciĩtaga kwenda nyere mũra Ngai. We. Ĩnĩ ũkũgwa. Atĩrĩrĩ we. Niwe. It is me this one It is you. mbigire ũguo Ndũĩ nĩ ndĩrona ta ndĩo iroto-inĩ. Ndakwĩra mũtũrĩre ũtirĩ rihaco mũndũ wakwa. It is once, you live once. Ngenete ũguo. wakena ndũĩ This is my birthday. yani tondũ nĩ mũrĩa Ndakwĩra nĩ ndĩ ndakena ũguo. yani Ũguo nĩguo kũrĩ. rĩu Ndangĩra atĩrĩrĩ. Nipatie uhondo. Ngũthire atĩa? rĩu mbigire ũguo Eh. nĩcene ngũbandĩtwo na kĩthũngũ na kĩembu Ndakwĩra ũtahĩke ciothe ruga ciothe gũtirĩ itakũnyita. neka ũguo naumatha nĩ ũcio Nĩwe ũcio. nĩ ũcio it is me that one Yes. it's me that one it's me that one Wathiĩ. nacemania na ngoma onakora ngoma erekĩrĩte nguo ibana ta icio ciaku No ti niĩ. ate we rĩu ngoma ĩrĩ na rũbĩa Ti rũbĩa. nĩ gũtece njobi nyunyagwo na rũbĩa we na nende One. Ndamĩona. na kĩnthe ndũgucaga ndũrĩka ndĩkabĩa Ndĩkabĩa nawe ndũkĩrĩ ndũrĩka. na niĩ ndiĩ ndũrĩka Warĩtwo weronyita. natũma nĩ ũyũ No reke ngwĩre. Ũrĩa ũgũteithirie ũguo rĩ, ageririe kũgeria. No ndenda gũkwĩra wagĩrĩte ma. getherũ rĩu wĩnarĩo Reke ndagĩka ĩmwe njũke ũhe ndeto tondũ nĩndĩrona wĩna nyingĩ. magĩkũ Ndagĩka ĩmwe ona no ngũrehere niĩ na tũmaĩ twa kũnyua. agũna cita yeah when I was blind
Nye makite. Ate. Nye foi nginya ndi mumamu ndivine ta kurivina. Ate. Nkarivina. Nkarivina. Vina na aliwatiriri. Kweli ni mwa yimo no haikyo. Acha. Nyita makara. Wi nyini monda kaliu. Arambirire. Nekobo. Ai. Mundu make makora mesawa. Acha. Ni kwa arambira. We nginya no rapora dimo. Osa. Arenda kumenya ni ate. Bose kana ndi nyiri. Osa. Hello. Halo. Ngai mundu. Ndakwira wanga ndukiri wewe muruti wira fiu. Wewe mundu wa kuheo wira. Ndakwira kimundu kigonete kugona. Ai. Mama thabu ndibiriria tene. Kiraita nginya ruta. Ai. Kukwena twana twingi umanja vai. Cha, ni twana twanimba turarira haha. We. Anyureire kanitha-ini kana anyureire ku? Ai, ni mumundire ka ukumumundira. Iyo ndu cia njohi teyo. Ngirathie mwe turagia funda toro wiki nyuma. Ukambira akanyinya ta kora njira. We gwika atiriri, riria kuria meroni ri, ugatheca na syringe kafu. Ona iyo tinda irutagwo na kindu. Gaka munda wa muthenya. Haya, mukiruga cabaci ri. Cabaci ciake ugatheca. Kanjui ciri na ko to kawaida. Ai, na kora wira ucio ni tukuthondeka. O muthenya ngiruga, ngimuthondekera kamunda. Ndenda ature ari murefi riu ucio mundu. Kwanza kiagirite muno gikirefi. Nawe ndukawe ugaciaria. Ngukurora na njira ciothe. Sawa bye. Okay. Tukwaraniria. Sawa. Okay. We. Tadiwa inegwa. Atwana ukakuthondeka. Kamunda. Ate. Nginya meroni. Ngirendeka kamunda. Sasa tena aruga kamunda. Rose ko batani. Aya. Yani bunu wabana. Tamakana wa makio. Nyina nyino yimo ni mama kiu. Mutunga tiri nangika mutunga tiri.